Mwikuirwo ucio hamwe na angiana moririe kuma thero-ini cia igoti riu muthi wa keri na nginyagia riu matire maraikio ngono. Mufungo uyu ni akoretwo agikira threat thiini wa family itu akauga ati riria kauma ni akoraga ithe wa mwana ona ithu tugakigua twi hatari-ini tugacoka tugakiuga to thirikari-ini nene twina thirikari Sabina wa Njiro wa Sege twina atongoria aria me guku thiini wa kaunti ya Murang'a no twende matuteithie nigetha tuone haki ya mwana. Akiaria na njira ya thimu OCPD wa Kandara Wilson Kosgei oigite umwe wae kwirwo aria morire ni arikitie gwikio ngono. Giko giki riu gitigite family imwe mwena uyu na hahu nene tondu umwe wa mwikuirwo uyu no urakuruhanio na kunyita kia hinya mwana wao na kuria nyitagwo na thutha ucio akarekererio. Turahinyiriria kihoto kia mwana nigetha mwana agie na freedom na ahote gukorwo ta ciana iringi na ngirira ciana iringi cigikorwo ikore na ciana ingi irarero na iticimanĩtie na maundu ta maya omegukurira ku aikorwo mundu no eke ikota kiu na acoke arekererio onekagio guku andu-ini na gutiri undu urathii na mbere. Riu family ino ni uritie wabici ya DPP igirire ndeto ino tondu mwikuirwo uyu akoretwo akimarutira mukana. Arafu mai mangi ni ndire photocopy. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Gathoni wa Nyambura.